andũ rĩu no ngĩmoria mangĩkwandĩkĩra othaica mandĩkĩra oi
Nituragutia Mwathani, nituragucokeria ngatho ni tha ciaku na wendo waku na wega waku Ngai. No tuhete muthenya ungi nigetha waririe ngoro citu, nigetha ututare, nigetha utuonie no tukanie. Nitukenaga maida maria Mwathani uratwariria kiugo ki muoyo na kiugo ku muthamaki kihinya ne watubangiire muthenya wa umuthi ona ukiri muthamaki wa thayu baruthi nigetha tukona shoot eno nigetha muthamaki andu ingi na micii mingi rugame ona mawira maingi na cio nyingi andu ingi muthamaki manako mohetwo nicio mohorwo ni tondu gocwaritwo ria ku muthamaki ni twa dedicate shone muthenya wa umuthi na kuriwe Jehova twamura handu haha turi tondike muthamaki ona riera riri muthamaki ni ria cenjia twatangatha hothe andu amaratwirorera hothe muthamaki wa thayo mari toria hinya waku na wega waku aria me nyumba-ini ciao tori muthamaki ni uramakura aria muthamaki muritwo ni hinya ni uramahe hinya aria muthamaki matiganeirio aria mamenekete aria maragio ni mirimo aria me thibitari toria hoti waku na wega waku mahinya mothe ma ngoma maroho mothe more moru merungu rwa maguru maitu maroho mothe ma marine spirit mothe maradi spirit mothe moka kumanipulate andu matikaigue kiugo mothe mareha confusion mahinda maria kiugo kirathii na mbere mothe ni twa maigata ni makoma ni to makania toria hinya wa thakame ya Yesu Kristo toria hinya wa mutharaba toria hinya wa riukio twatangatha Mwathani we ni uronekana hinya waku ni uronekana ni tondikaria mundu mothe mwakoretio kinyuma na muthenya umuthi ni twakanja magongona ma thakame mekuhanditwo kinyuma na umuthi ni twamakiria torogome muthamaki hinya waku na wega waku tuhuthire muthamaki wa thotho na bũrũri tukeriria andu aya reke muthamaki manyite kiria turaria we ugite na mandiko maku Jesu hinde wari ukire you open the understanding of your disciples Mwathani hingura understanding itu tukumenya tugutaukwo to muthamaki ni wikaga maroho mothe mama jini matire na kanya Mwathani stagnation ciothe ni twacirega aria maibite mere maibuke aria matararia manjie kwaria aria mena ngoite thire ndi tondu gocuharitwo ri tugutia to muthamaki guku no warathamaka no wararie thiini witu no wararie andu aya na ni megukuigua na makurathimwo na mambarario niwe thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana Reverend. Thank you. Good to see you. Turigaine kimia kehetoku. Hey, kora turagiro. Kora turigiro muno. Hey, ngo ne bura proper. Yes. No ndumo ugenagia. Tondu bureo yaurire tuke anoint. Twarikia. Igikia na igikia biu. Ino me no rutire nducio be. Yaurire tukiano iti na ngocire ku ne kwarathimirwo ne kwarathimirwo twarikia yes ma egekira urire ringi na ndakure ukire tukibiririe kwa no indi ukire ene mudame ndira kire hau twari na tent cokerie ngai ngano ito na tent mweherera tungiahire ona taru muga ngai ndaragia hau maina ne ngai wa mwaririe thanu ko tukiere ne tent kai uria tungionire Tungeterire abekia twanoiti. Niko gwo ni twanointire mugunda kuria mwena wa Matu mugunda ule turaruguririe uretwo Miami Gardens Matu no ke anoint na riu wirinde gukorwo kigurwo na tugikionania title deed cia Diapwani kana we mumemba wa Diapwani ona ngiona title yakwa ona ndĩreciria gũtiĩtuka maybe ĩtarĩ moko-inĩ gũtiĩtuka no ĩtarĩ moko-inĩ rĩu koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na koguo rĩu na matiũĩ kĩrĩa kĩratũmĩte twambe tũrũgamie project ĩyo ya Matu tondũ tũigire gũtirĩ project tũrĩambagia ĩtarĩ anointed na no igomere atĩrĩ nĩ tũraririkana tũtiarĩkirie ũhoro wa tĩri maũndũ twathire gweta maũndũ ma mũgwanja mbura ĩkĩrana nĩ hĩndĩ twarorithia ngomwanga meri thiarorire twonire kĩrĩa na by the way tũkũmarora at least nĩgatũteithia andũ arĩa maragũra mĩgũnda in fact before Thursday by the tukwenda rĩrĩ show yo ri tuge ne mbura by the way koguo ri before Thursday ha gatagati-inĩ nĩ gũkũigĩra gacoka ngĩ nĩgetha rĩu ona andũ matiũĩ atĩ no tũkorwo tũkuhanĩrĩirie mũno mageria koguo no tũige show ini time ona mũtu nĩ thaa kenda cio tukũ twĩrai by the way koguo ri nĩ tũkaba maũndũ macio mũgwanja maũndũ mũgwanja maũndũ mũgwanja marĩa mathatagia tĩri yes koguo tũkamarora before Thursday tũkorwo twamarora na nĩgetha andũ mahote gũtaũkwo na mamenye the power of anointing especially tĩri nginya harĩa ũikarĩte na nginya wĩra-inĩ pastor Gary erega gũtwĩra he andũ moka nginya makoya tĩri wa kanitha magathi naguo gũtĩri nĩ ũrĩ hinya
Farodhi indi akuriga na iska ndadio dikane gutikia ukirita testimony mukiona nayo henda ndirahire testimony na nigo ndio hinyo ucio watiri by the way na ndiramaka tandu nega testimony funny ndatohoere na ndatohoere tandu watiri wa kwao na kile kile tumanda tohoere tandu watiri wa kwao ri ndiramakinde kendo tandu waito migike mu ati kwao ri kwahoragwo na majini majini moka makahora na mahiga ko utore nduga gwitu no ruko he handu marathite anga marakira gwitu mwena wa haha majini tandu majini marokaga magikira maria mari kwanyu handu aria marakiria riri ko rugo irio ri moka magikira tiri gwako muiria ri rigekirwo thakame wanyita unikio gwa dakwira uguo iria makama kana handu maiga ne kwanyitana ya kale cia thoka we wanyitana ri bane iria rigekirwo na imagine iria mweteria murugo sairi gakori kiritwo thakame arafu toro uguo mugacoka mukaruga irio cigekirwo tiri riu kiria kira makagia ne riri gutia video go mweri umwe ate meri eri mwaka mugima full imagine mutoka matari marata uko ne kinga uko magetaga ndungata ikahoya riu kwete kiria kira makinete hendu gagutu mwe ciathire kuhoya makiheo gacai magikinyua gucie ni matahoete makiheo gacai magikinyua marikia kunyua ri atiru makenje kuhoya ikombire manyua nacio cai cia makoraga thiri cio mbokaga uriera-ini nicio mahoragwo nacio gike wanyu nakio cai nikio waguthagwo nakio gike wanyu na cai gakora matiarikirie mahoya no kura morire uguo ni tariri ana no gatuwe yo ti ndagitari wothe urigitaga mirimo yothe o ndagitari na murimo wake uguo na nikiona ni tie tene gwitigira njetigirite no nyenda wikara area ria yakwa tundu tari mwite area fulani no shonokere ku niko uguo ri na nejo ya hujia ni witness ona kule mana kwega deliverance kalema onage magacitiganiria ni aingi muno uguo no ufuata area ya calling yaku ni tundu kuri mundu ungi ukana itimweke guo arafu thire he brother mamekire ndofati guthi kuigata kundu kana majini wambe uria ku na neo njira maundu macio he tundu vingi unjira especially ira rathi gwika deliverance he maundu maingi wagwo ni ku avoid tandu menya wari yari we covenant in that place we connect na kundu kuria ho na kundu kuria uthire na assignment ucitinge gwathikira na nikio ni unganire na anafia kirekano kirege kuri kana mundu wa ngai uria wari ho atumiro kuria aumite betheri akirwa thi kuria aumite jeri juda akirwa thi betheri athiririe kigongona eto ndakarie na ndagia na problem ya niki yani ngai araga anafia tene matikaria niki kwaje ni nduga ndimo anafia kirekano kiria kieru no ndie no bro ndiko kuhitha ndanathie ngaria itanamenyete uguo no ndega kuruiga no ndanaria ndekaimba utika kutia mundu ungi nie ndaria ndekaimba oko ndimone ciagithie no nawe ndekaimba uguo ugikara wiki imwe tegoria gindu na ni ruta wira uguo kono no nginya uria tiga kuria ku ninge kono nginya uria ri Farodhi ri jugate ndoka taruku kuna majini ndathi kwigata majini reke ndike assignment yakwa kana ume urite gwaku then warikia ri thi uria na hau uguo aikuru no nginya uria ri no wikire confirmation njega muno wakono warikia ministry ngai agikuiguithia uria warikia ria na ndiakorire akwiririo ni hutu taru hindi uiguo hutite ukagerio na irio Farodhi ndiakorire testimony my brother edi matamenyete uguo isu mena muno fiugi mathiete hada dora metete no mundu mumite kanitha magithie dadora kwa mundu ndikore twigweta na mundu sada akimenya ni ha rwethi haure maigata majini mundu ciro auga kwena majini no thina waririire majini macio mari mamwe na nyumba nitoroge kobora nyumba yo mwakire no yana majini macio magithi kuinga na umenye mathi ruma mundu cio ni ndukendagia o torigi kora handu kine yaku kindu kembere ukaniki ni gasoda itan ndagi ko usera ni gasoda nyuga gasoda kamwe tuiga gasturu na gasoda ni gasuna gasoda makeheo ndakata magira nyumba maho kuko na lu ko ni ko kwina majini hau were-ini ucio tondu ko barete na wakega no ahutia gapati ga bata tuthamagira nyumba tugatua ni ta ito tutihoyaga Farodhi na he mundu ria kunjira andu aingi ene manyumba ti othe aingi ao maoparitaga na maundu maigana nigetha kwa kafurati nyingi mutumia turahoyagira gwa korokio cobra demonio ni ndio ndona cobra nyumba cianoka not cobra ira mutumia ira ilikuwa ku service arokite tando kokora kuruo cobra nyumba
ni imagine cobra ureka hana gya aira korwo nyumba cobra oji ina mwe ambo brother mathi makinya soda faruthi gomaki mathi manywa soda makihoya makigata daimono mananda na magicoka makinywa soda banyuite mbere magicoka makinuka wa gokinya mucie makuri ni kiongo kia ndegwa kai akomete kuri kiongo kia ndegwa okira ki methaini kina maitho ma red kiongo kia ndegwa ki methaini kina maitho ma red magirikiriria ri ndekinyite hau in fact arutaga ndogo no ndogo arutaga your brother ndogo yaumaganda ndogo ekaumanda naona kiongo ki haria eke guthuke reke mo nginya kuhuhia ru bahati ira njega ni riri ni ati muno fiure mari nake akiario ni ngai akirwo ni muhitire ni kuria na teithia mundu rumu manake muhoyanire makenji kuhoya we disconnect na kiondu kiu na mari kiko disconnect na kiondu kiu ri in fact no gugingeri gatagati ndekenje kuhoa kiongo kiu ni giathire giagiukite kumuraga gikiyeheria ni gikiyeheria kia ndegwa niguo mathi kugeta majini no baba maria Frodi nenjikatite majini kwa ndogo ngiugi muno to nige ndirite na maundu macio muno no muthi no ngejeta kwanyu na twi murata aikoto kama hoya makuigata maraho moru Frodi borera nyama na hauja no ndiki assignment yakwa ni ngoka kuria ndarikia maundu macio mothe no itarikitio guo asa oguo niguo korwo tugithii na mbere gai okay uri so tukuhutagia horo wa tiri yes na koguo kimia giokite ri before Thursday tuko twari horo wa maundu maria mekaga atia Thursday kana umuthi before Thursday maundu mugwanja maria matumaga tiri utahikia andu yes tuko twamaria no riu ri koguo ni twaruguririe mugunda ucio na riu no wigithie mugunda-ini ucio na turendia 250,000 cash to 80 installment deposit ni 350 ni undu wa horo makiria kwewe ukwenda kuriha cash turakuhe mwalimu gima no abeigire down payment ya 350 oka inbox 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 guikirie mafu na andu magurite muno actually kuma to anoint uguo tugacokeria ngai ngatho na nyumu retirie mafu muthenya wa ira thengio kuri aria nginya megutwarwo site visit. May God bless you so much. Tuina nyamu iretwo Mother's Day ni ya Sunday. Tuina offer ya Mother's Day mundu wothe uretwo mangisaga Women's Day ati mami wothe ni mutumia no ti mutumia wothe mami koguo ri ino ni ya mami Mother's Day koguo ono ko we single mother is as much as we mom wa mundu ni ura follow category ni ya Mother's Day na niko na date ile specific kana niko na date no yukaga 8th of May ni stukagira te gutigitie ndiku igire by the way andu ingi maticimenyaga koguo ri ni ya Sunday koguo twi na offer ya Mother's Day turarihia bica 10 ciringi 2,000 kuri mami wothe onokorwo wi diaspora no wende mamu wanyu oke nitukumuhe directions ukuhurwo na beno 0718-433-0718-433 kana uhurire ya 0798-008-008 mamu wanyu oke ahurwo bica turamuhe offer ya package ya ciringi 2,000 bica 10 na ni bica thaka na nigetha at least akiigwe mami mwega kihinda-ini giki ona uria wothe witaga mata kwina mami wa kiroho ni ona mami wa kiroho no araforwo nda category iyo ni riu gukiri mundu ngiuga Mrs. Reverend akiri yes akiri mami wa kiroho andu ingi that is it na Deborah gitukire the mother of Israel ni uguo ri mundu ngiuga mami wa kiroho Mrs. Reverend okay ahurwo bica ri kiaria na ithui nigetha ona akiigwe wega ni na no amenye ndangi uke wiki ona ngoda ku ati tu uguo mararora mother wa kiroho ri tigo uguo Father's Day ko ikitio kuraihu ezi ya muri ga 10 mwaka wa 10 ona ndikagirwo te atumia ndikagirwo ti niki tigo uguo he kaundu kamwe ni ri ya Nyambura ni hari Valentine ni hari birthday hari Women's Day na Mother's Day ndamo ndungikugwirwo thigu nyamu inya cagura igire yes cagura ici inya rekaita kiingiha muno na kuri ona thiguku ta Christmas ya igira no rabatara icio ni inya na menda ciothe kwanja we ci kwa ndu umwe ni acagura ici igiri
Yaretekerire. Ithe ti wega tutina agiri. Ni aregire. Mutige agiri hau. Mutige agiri ndingiura. Ona ni kone ni wanya burari. Aja. Tutina agiri. Tondu we kwa njare yakuhiririo ugaga yo ndikehe. Mutige ni nyamwaka. Ni nyamwaka. Ni. Tari vacation tugethi ndu ndigametarire he imwe ya icio. Koguo ri nona. Mwaka ukene meriko mnaigana. Ne sigana. In fact, umenye icio irabatara special treatment. Indi. Mwaka na ndiko sigana. 65. Inyatu watigo na sigana. Wa mujote fiyo we. Ajo ne arathikiriria. Riu hau ne kunjikia mwaki. Ndamu ya sagure igiri. Mwaka. Thina ni atiriri, ithu matithutiritaga. Ona emwe. Tiga riu icenya. Ona emwe. He 365. You kuona how ti fair. It's not fair. By the way, wagutirito ne kire. It's not fair. Hena ndikona kuri debate yo hoi. Tado hau hagutirito ri. Bali mafati gotutiritaga. That is it. Mafati gotutiritaga. Ona yutu kire birthday. Na kwina Father's Day, tiga ni kuri Men's Day. No ene datiritiro birthday we. Mwaka ni tiritira birthday magwe fo jigete surprise. Niri mwe. He mwaka ciao ni inya. Ndio twagiria haha. Tutetere arume. Iyo ni imwe. Birthday ni metikagira rimwe. Icigi omenye ginya Easter ginya kinewe. Eni tiyo riu ginya Christmas ginya ndo ciothe nibe Valentine ri ndugitwara ni bado twaguo ni batiriti na no gato balance equality no era tisi no wega surprise mundu waku ni gitu ithweri no ginya ke balance ni hau ndetekania ni uhoro cio tukurora twetha muthenya wako waririri anyway karibuni sana Ndigoda gute mathaa maingi ria tuingire mwe kuri tabarira he maundu 10 tutarikirie tugikava matatu na nimo gutwira topic iria ingi ciothe tugwetaga haha na tutikavaga twira ihau nigetha assistant producer ciandike handu by the irio ciothe tutarikite twanite twana hangithia tukoiga ni turirora twandikire ihau na niwega muturirikanagie tondu rimwe no tuthii ugu ni ndu wa maundu kuingia tukarigana nije makonjeria deliverance Taigagira deliverance kiuma testimony ona testimony ria thiride aya mutu wire hau nigetha ciandikwa nigetha tucithie na line yes maundu 10 maria ngoma huthagira iria arenda kurehe ndire muturire-ini wa mundu twakinyirie matatu foni tugire tiriri idea ya Ngai ti corona delay nego not kiuga delay ni kuri maundu maigana ni kuri divine delay na ni kuri demonic delay Ngai no akundireithie ringe kendo machue thini wa maundu fulani Ngai no akundireithie kenda for example ta delay ya Joseph yari divine tondu maundu maria Joseph agerire ni kuturinwo hena delay ya mundu ta David delay ya David Daudi ni athomire maundu maingi muno no ni kuri demonic delays ukoraga maundu mong'ang'anirie mawira ringi ni ubatara ginya mbeca ginya moikenda go ginya nyumba ginya maukoraga we ni ubatara kema we America heda da madeli holi ni majamo hujo mahoera muno jikirije America 25 ndiye ndona makaratari 25 eyo ne divine delay you see ukona terere mundu uyu ri mamuonege ni akuire go kazi nini akuire brother ni akuire dokire ginya mathiko mundu ne rafuta divine intervention ndire teisho no ginya tusirege tutagade ndu no wekatia na tukusothira mundu matatu faruthi marite kumacoka na kondu mathikiriirie nyamu ero haha patwa thini wa YouTube ngero thie patwa nuthikiriria nigetha tukingira ndo wakana ri tumenye ndo ucio ungi uriku uhuthagirwo ni mucukani kurehe ndiri undu wakana faruthi ri ni ciugo wrong words he ciugo either we waritie kana ciaritio cingirehe ndiri na hane ha bata muno tondu ni kuri ndo faruthi o muthi uyu mere hagira ndiri o nyoe ni kanwa kao okaria kiundu tothomere thini wa thimo tothomere thini wa thimo ithathatu muharu wa igiri thimo ithathatu muharu wa igiri thimo ithathatu muharu wa igiri ya thimo ithathatu muharu wa igiri katwajiriria hau nigetha tuone uria mandiko mugite thimo ithathatu muharu wa igiri thimo ithathatu just a minute yes Proverbs chapter number 6 verse no andikage handu nawe hare nigetha maundu matore ni mabata muno meguteithia na ni megukinyukithia handu Proverbs chapter 6 verse 2 yes rigatiriri ungikorwo utegetwo ni uria ugite ungikorwo utegetwo ni uria ugite ukagwatithio ni ciugo cia kanwa gaku yes gike atiri uru wakwa niguo witeithuri kuona ati ni ugwite moko-ini ma mundu wa itura riaku thie winyihie we mwene muthaithe muno
muthaithe muno akuohere ona kinya hau kuona ni ugwite mutego-ini wa kanwa gaku kone ni borothi no witege so for example nugate ni ndikwenda wira fulani arafu wira ucio niguo urutaga mwari ucio wariria ri na tugire mwari othe waria gutire kindu kihinya borothi ta mwari waria number 1 ungiaria mwario ni wira kodaga tiri-ini tando tiri-ini no wandikaga mwario ndukuaga thini wa thi akiro utura ururaga mweri niko ndite ha borothi ndikanda ndakwira uguo mweri ni rekordaga na njata ni rekordaga nikio ma divorce pass ri ni mathomaga njata nikurikana kesi ndakurire ga story ga kare ka Moses gakarutire kure ka Kingdom Seekers marutaga story ka augire atiriri o mathomaga uria apostle maragi na mutumia bedroom macithomaga njata-ini ko makarora njata magathoma to ni rekordaga na nikio nginyifukire kuguririo ri ngaiwa ndetario na mweri na njata citiuke muira koguo ni ciwaitie sanaga kana ni ciekeraga wira ona mahiga no mekera wira mahiga ni mandikaga na nikio muthi ungirwo ndukanengire mugunda te borothi ndukanengire mugunda uyu na ni baba wanyu akwira ndukanengire mugunda uyu ungitwo mjanjo thio wingire na nikio nikurike sana mwegecanire mwari ucio wirekorda mahiga-ini macio waingira ciari gatuikaga waingiro kaimba maguru niki ni tando he mwari we recordire nikio ginya muthe thino wa family kwi mĩario yaririo teri-ini magereire kuri mautingika ati tando mĩario ni rekordaga no yo hena mwario kana mwario no wario ni baba wanyu mwari ucio turi kugucagia for example he mũrutwo ndĩrahogera mamu amwĩrire we mwenyewe wĩkĩhĩgĩa gũkũ runo wera wate ndukahika wĩkĩhĩgĩa gũkũ so ne komere ndukahika wĩkĩhĩgĩa gũkũ ri ona ũngĩona mũndũ agũkũhikia kiugo kĩrĩa kũhete kĩhĩgĩa kũu so ũtangĩtigithũkanio na kĩũndũ kĩrĩa watokorwo kĩng'ang'anaga na mwari ũrĩa we mwenyewe no ugenie mwenyewe ndikenda kũhikĩra mũndũ hana ũũ kana toru ũrĩa kwaragio kerwe ndukanahikie muikamba ndukanahikie muikamba na mwari ucio no wario kana ukauga wewe mwenyewe ndo ndini ndikahikie muikamba no ukang'ang'ana ukano emurendana so mwari ucio we ohire naguo ri no ukundireithie nginya kihiko kiu giaku mutura mubangaga murigo niki kirathi na mbere kumbe ni mwari uria waririo na niho gukoraga mwiri tu uragorire tando he mĩario yaririo ni ndagutaria ndakora jini ciokire kwao ikenjie gwikiraga iria thakame ikenjio kiraga teririo maikoni marang'ang'ana ina menya hujeta makamone gweka thi niko geta mathi macio no menya mekire mathine mobatha ni story ngari yari gatheti-ini action ni gukundia gatheti kau na ndahire ginya yari ginya gatheti tondu ndo wamenyekanire undu wari muna na muno hanjeri wakire ginya gatheti-ini ulijulikana kila mahali so magethie mageta mundu mugo we hambo basi ndikora kumugotha ritwa makimwita na agioka kuo agioka kama aiteindo kuu teri-ini akeria mĩario handũ hau acoka akĩreha gĩcicio haha akiuga ũrĩa wĩkĩte ũguo mwĩta ha gĩcicio-inĩ akĩmwĩta magĩtwo kwanja kũiyũrĩte ũũ andũ aingĩ mokire hau ũguo gĩcicio-inĩ haha agĩũka harĩa akĩonekana no ũyũ no ũreka ũguo makĩmuona na mũndũ mũgo ũreka ũguo ndio mega mundu mugo no menya ndogo mara icio na nikituga tukihoya bare bariku I break those demonic mirrors hey icio kana togo ndoko apia icio ni icio mundu muthingu etaga icio ni kireka kwa apia they have demonic mirrors metaga andu no meteginya muno ko hogi icio ni kiria no meteginya karia yako hogi icio ni kiria mame manipulate icio ni kiria so no okira na icio kiga no oyo haha na makiro mu kahinda ni aguka bari ha ino me okire na mekiro oke guthie kioro akiuma fataye kugura hau nakue andu othe maika metereirie uguo mama maundu mago manevani na ni okire ni okire no kire thiete okuria riuo akiuma ku akigwa na agikua muthuru akitonde tikirie na akigwa na agikua ni story ari gatheti-ini andu megwika ate baro thura kono wale hau githe mutikono mundu ni kama we ino me andu itora metekirie mundu mugocio metire mundu mugocio thini itura riu makimathondeka gwakwa anani haha hena in fact toragina muno wa ithito cio itura riu riothe ni riathondekirwo andu makithondeka meci yao makinje gwitirio andu ao ni mundu mugoyo so gukihana itura riu ni mari dedicate kwi ugo na mĩario kiario koguo itura ria kundu kuria ria dedicateirwo kuri ugo borothi coko thio anjie kurima in fact auga ginya high school kwao augithi kuri o Kristiano ukagirwo muno eragwo twena mundu makiremwo twafitiri mundu mugoyo tugwitikio na twametire makiremwo mundu mugoke hota no wina hinya yedi riu no honokete mwiritu ino menya ginya arajira ati aramwona ginya ni Scorpion nyumba Scorpion kamuroma uguo igatemo mwana wake ture mwana wake mukaje gutura na ni Scorpion niki tondu he mĩario ririe tĩri-inĩ wa kwao no goke rutwo na thakame gĩthĩnjwo bũrũri kũndũ gathake rĩrĩa mũrĩ tũrambaga gũthiĩ kũu nĩ ngũkoya
tuthie kundu kou tudiri na magongona macio mogo tariu menye itura riu nginya thaa ici retire atigithukania no gocio nginya thaa istoraria nigo mwari ituragire utigithukania family yao na no muhonoku riu mundu maya metikirie mogo meri no aririo yoho egere imudireitie kuhika agerie kuiga garemo maroho maria mokaga makamuhuthira niki tando already no nginya thikire kiongonagia kwao na riu ni atigithukanitie riu ni mundu wa Ngai so maragirita oneragirie kuhoera kundu kuria anga matiretikania nake no mario maya muhinyiriria tando kwi merio yaririo kwao ni kundu borithi ici matuthikiriria kiria kimagiete ni merio maririe kiria kimagiete ni merio ririo kwao rigino ni muciari wa ridi ciugo merio ni korogwo na hinya ithono the spirit na no tumetuke diridi ke biashara no tumetuke diridi kinya ke mutoro waku ni kuri merio yo hagando barothi ni kuri family he muthuri ore hetwa ni maragenirie muno muthuri ucio na etekirire eteketio go muno in fact ameririe Kenya muno go ndoma manjiraga Tuesday ameririe Kenya motekero benete kau utagakaruta rogakua aya ageno ndige nginya nyumba riu hindi oni ni ahingiciru ni gwaro indo icio oe indo icio ri ni gwara cigire ocio aracite na hau riu thina ni umwe Fred ko no anetwogo ucoke woyogo ati ute na hau nja aja ati ute na hau nja aja kindu kiu ni kihoerwo kindu kiu ni gicino ntendo kina maroho ndugicine Kenya makuta ndo Kenya makiga no teru he mundu arehirwo gwara neto to ucine au kana ugo kanitha-ini ndio ngena faruthi ha awoe na video ugoyo umonio ugo muga uyu ni atindu giate kindo gia fani atigire fani ni tuindo to hana oro uguo na ni tuone ati athige nyumba ati muthuri atuike sawa aoga na tu na matirikiria nu ndoge tonyo mutugura uguo tando ri eteketie kundu ku ugo cio niguo kumuteithia na niguo turite muteithitie no nginya ngie separate no goria no nginya goria ngihoerwo tirisi o separate ogete haria bado reno connection na kundu ku tando he merio ri aririo kindu so ko goteri no ko aririo merio utore meguciti na teri ucio mawirire makutore guciti no koro kigo yo karirio merio nikyo gitarugamaga no koro wewe yo hire na merio yo kauga ni ndi na nikyo tukaga no uru muno nginya mwana wako no ndarada star mathomo tiga kugwa mwana ondanyita kindu merio araria mwana ina hinya muno tiga kugwa ni ndigathere ma ni ndikona besa ni visa na yaremire ni ngeretie maita matano ngigwaga ndiye marwa koja ma green card di monaga ni ndwari njikarire ati Edo arama kwa ile yako yoka kwa February so mukagia Freddy ngora tura tukindo kinini hathi wa Second Kings chapter number 2 wani ni Second Kings chapter number 2 Second Kings chapter number 2 adhamaki wa Keri chapter number 2 verse 19 verse 19 verse 19 chapter number 2 verse 19 yes rega atiriri andu aitura riu inene makira Elisha atiriri mwathi witu itora riri handu hega o ta uri ureonera no mae mario ni maruru naguo bururi ndugiaga ki so ndi kana igu itora riri handu hega ona nyari cera gwate ta wirorere ri handu hega muno no mae mako ni maruru so nikiga thoketie Jericho urikana ndo cioneretie miario akugo mundu rega karuthingo rwa Jericho arwa koguo mwana wake wirigithathio gakua agikira muthingi dirisha agikira mirago agikira uyu ngi agakua niko kuhanikire so kogo teri ucio no aririo mwario kogo mwario wothe wario baro tuga no werjeca gatiri-ini na from there mwario ucio wario werjeca kuria teri-ini thina wokire handu hau na kuma hau wikorwo teri wa kundu korwo wena thina nginya hindi ndugote ya Ngai muna fia ricokire akioga faku na ikira cumbe haria agithi nginya itherukiro ni ikira handu haria ukihona kundu kuria tondu kwi miario yaretio yatumaga ndo matigathereme mandiko mugite nginya ndio ni kuhuna cihunaga bũrũri wanathie family okoro nginya ng'ombe no kuhuna ihunaga nginya ng'ombe wenyewe ndigeciara ona wakindikania riri gukiri andu maigite biashara handu hega na nironwo ni andu no ndiguragwo tiga uguo mathakaretie wega nginya nginya mwaka sign board njega nene ironekana nginya rakana na gutithiagwo niki ndirici ni kuri miario na nikio bũrũri he kindu gwetire ndukanigire nyumba uguo aciumu ati mundu wothe uri haha ni monoku ni kuri nyumba ciitaga haunted houses nyumba ci hauntetwo nyumba ikite kicieketwo na magongona ono gekore mundu mohoi nikigwa andu mekore maigira nyumba magitagwo tuko no igira nyumba kamakagwo he mutumia rokire to he Tuesday kuria ikarite arakomia rokire arokare dikito number 66 haha uguo ewe gira dikito haha na ewe gira dikito haha ru faruthi no uramwandikire utuku number 6 tikabagira mwandikire inyanya aikono nginya ndikwore kabagira ndikiro inyanya arandikiro 66 no number 66 arandiko na rekiro hau
arokire tumuhonega tumumunyo ndo uria so kindu kige bũrũri gĩa kana tuga nĩ mĩario ĩrĩa arĩtio to no register tĩri-inĩ no register nginya kũndũ kũrĩa na nĩ wega ũrathikĩrĩria aria maũndũ megiĩ ũrĩa biacara yaku na mwari othe wari ndukasium kanja mwari ucio tukahoya uguo ati ni uguo mothe ndamenya baba tu ni umenye tuhetwo hinya na wathani kanja mĩario bũrũri ndarona andũ mararia mĩario igũrũ rĩakwa na thaa ici ndiaciumaga tondũ menya mũndũ mũrata waku no ahũthĩrwo nĩ ndaimono arie mwario nĩgetha ũkũhe mwari ucio bati kũkanja ko mwari ucio ndakanja ucio ti wakwa ucio ti wa mwana wakwa mwana wako ni guthoma mwana wako ni engineer mwana wako ni ndagĩtarĩ tondũ hena mĩario ũraria so hena mĩario ngĩaria na tugire bũrũri waria mĩario mĩega arika ngai moya mĩario nĩ makinyanĩria waria mĩario negative ndaimono cio ya mĩario ria cigakinyanĩria ũrĩa kwario so nĩ kũrĩ ndaimono cikinyanagĩria mĩario teyo tũbatiĩ tũkanje ngai onekane neke maũndũ mega bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ wa magegania mũno ngoma hũthagĩra nĩgwa gũtua matua in a vision gutiri daisi na tadi Matthew 25 farodi Matthew 25 yes hey no mera hau ai ko heka gono ginyo mo de farodi te dada sari na kau Matthew 25 yes bas o hau emwe atiriri hende ori uthamaki wa iguru ukahananio na airetu 10 aria moire matawa mao kiumagara niguo magatunge muhikania atano wao mari akigu na atano mari ungi no twambe tuithe tiri mari mugita ndo mari virgins mari metagwo githoko kwaje ugite wega mari 10 virgins yes arotho isi airetu 10 virgins matimanyarire we andå acio memenyerire koguo matie tũhũthĩre cigwĩre twĩragwo matie thahĩtie koguo matingĩrĩria maũndũ mathe marĩ 10 virgins then mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nĩ meteire mũhikania so marĩ prepared nĩ metĩtwo iruga-inĩ na magathiĩ no tathoma hau rĩu nĩho ndĩrenda acio akĩgu rĩ nĩ makuire matawa mao koguo marĩ na matawa akĩgu no matiakuire maguta kwĩna ũgĩ mena matawa na mena maguta hena akĩgu mena matawa na matirĩ na maguta no rĩrĩ acio ogĩ nĩ makuire maguta na cuba o hamwe na matawa mao na rĩrĩ mũhikania nĩ aikarire agĩgoka na othe magĩcũnga magĩkoma ndikarĩgwo nĩ kĩgwega mũhikania aikara agĩgoka ogĩtha magĩcũnga magĩkatia so kĩũria mũngĩthiĩ kũmweterera atĩa barũthi na nona mena maguta inyuĩ mũtirĩ na maguta ũndũ warĩ mũhũthũ mũno barũthi nĩ menya ndirĩ na maguta njetire mũhikania no gũtuke nĩ tondũ gĩthondeka igongona nĩ ũthondeka igongona ũgekĩra itawa harĩa tondũ no gũtuke tarĩu teithio nĩ twathiĩte wega mũno kana ta ũrĩa rĩrĩ ũngĩthiĩ handũ atĩ ũrehoka thitima ũtarĩ na generator na no ciũre na nĩ marĩ akĩiguithĩtwo aya marĩ akĩigua tondũ mena tawa no matirĩ na maguta na nĩ mona nĩ ikara koguo nĩ mona nĩ gwatuka na metikĩra gũkoma ũngĩkoma atĩa na tawa waku ndũrĩ na maguta no gũkũmũrĩkĩra so koguo nĩ mangetuire matua barũthi na ihenya mugĩtĩtwo nĩ tondũ nĩ gũgũtuka reke tũthiĩ tũgũre maguta so no mũririkanaga mũno aikara hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ tũthoma hau tũthome hau ũrĩa marĩ mugĩte atĩ no rĩrĩ acio ogĩ nĩ makuire maguta na cuba na matawa mao na rĩrĩ mũhikania nĩ aikarire agĩgoka na othe magĩcũnga magĩkoma na ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩrĩ mũhikania nĩ mũku umai mũkamũtũnge hĩndĩ ĩyo airĩtu othe magĩũkĩra magĩthondeka matawa mao acio akĩgu makĩra acio ogĩ atĩrĩrĩ tũgaĩrei maguta manyu tondũ matawa maitũ nĩ marahora no acio ogĩ makĩmacokeria atĩrĩrĩ aca matingĩtũigana na mamũigane matingĩtũigana mũmũigane magĩthiĩ na magĩthire kũgũra kuma hau mathi magũra barũthi makũrĩ morago nĩ mũhinge thĩna wa gastori gaka nĩkĩ gĩthwari wega mũno nĩ mangĩathire tene na mathiĩ na magũre maguta no nĩ magire gũtua matua tene magĩcerithĩria gũtua matua makĩhingĩra mũrango ũtangĩahingirwo nĩo matũmĩire hingwo tondũ marĩ na chance marĩ na time ya kũgũra maguta no makĩaya kũhũthĩra time ĩrĩa menayo na nĩ wega we kahinda karĩa wĩnako redeem the time kahũthĩre kahinda karĩa nako tua matua ko nĩ weka ũndũ wĩka thaa ici ndũkae gũtua matua kwa gũtua matua ngoma nĩ ahũthagĩra kũrehe ndirĩ tondũ ndũnatua matua bũrũthi twarie ma kũndũ igire studio no tĩ no ngaiga no ngaiga ũngĩhingĩra mĩrango thaici andũ arĩa marakũrũmĩra haha ona ndingĩũka kũhunjia ho thaici kinya andũ arĩa mokaga haha ũguo magoka haha makarathimĩkĩra haha akũruta testimony haha rũthito ũrĩa waganganaga kĩrĩa na kũrĩa nĩkĩ nĩ tondũ nĩ watuire matua maku na nĩ kwendwo thaici matũromoga atĩ nĩ ngũhika nĩ ngũthiĩ gwetha visa nĩ ngũthiĩ mũrĩmo angĩkorwo nĩ ũratuĩka ũndũ ĩtua matua rĩu ĩka
kahinda kane ko inako ndoi rucio ne kwenda utora wetereirio ndu gwika ngoma huthagire kiundu kiu nigetha ndagatue matua akihuthire nigetha ndireyuke andu aya kiundu kiria giatumire mundu ma mahingicane ni kwa guthwa matua Dema yanko korwo gicagi. Yes. O ndathia njira ndeci guka Nairobi. Ni horo wa macani ni unogetie. Mwaka gathira. Mwaka ungi akanjira nona January. Ni rugi ngora guku. January die guku. Ni ndathi Nairobi. Ni reke ngwire macani manogetie. Mwaka ucio gathira. Faruthi reke twire andu aya. Ona re matura mongaga ati ni ngaka nyumba. Anjiriria gwaka nyumba yo. Reke ngai one no wanjia gwaka nyumba yo. Ona kabe kwa mage. Ngai one ngai kwanjie gweka aguteithagirie kurikiriria. No guturuga ni rendirithia we. Ti kuria ngai arenda ndire. No no urahe ngoma kanya tondu watu matua. Eka uguo. Kiwe na ajiri biashara sirigisi we nacio. Reke ngai arathime biashara yo. Tiga kwendirithia tondu nduratu matua. Guturuga ni ugeka undu. Ate ndiramenya kana niwe ukanira miakena okihoyaga umenya kana niwe miakena furi takivati kwendike jimuritu miakena amenya ka uri mwiritu ina ina kiri mingi bairi mwiritu mwaka umwe kiri sawa na ndukana hini no mundu tumikane meka eri ukumenyera ku ndukamenya mundu taru wanyabura no uramumenya ni ndio mutumia kwa ndio ndamumenya ona karumbetaga gukite ndamumenya fiu na tugathi iguru nyonaga ngahaya he handu itamwe wega twahituka no gumenyaga no wari mutumia goya tu iguru hindi yo na hindo nginya iguru no iguru no ni gwakimuhagaga iguru tandu tukagirie kuhaga na iguru so go kire kitumite kugia na ndire na ndike mage wika maundu na ngo mahuthirite kwa gutua matua tua matua kire ureka oko ni rugani gwika ri ekaguo reke ngai aguteithagiririe kinyu kikinya in fact ure ngai ndari kinya witikio ndauga Faruthi tiga woye kinya re witikio aha niguga hi nyumba kwa bia nyingi kwaje wewe guthoro kono menya no huthirite mbeca nyingi guthondeka uko mamilioni macio nguruta ku no hindi wo iri kinyo kenya ngai ajiko hingura mirango we rathikiriria matoi kinya tha ici thie wiga biashara yo ibati ngiambia guku ni na ina kamera imwe ndi akiririkana ndigana meremo ndio kamera ngura kana gwaka ona tiga kamera Faruthi ici takire ho kare kanini kare to hewa hinde to kagati wanataka tugishuta ginya na thimu ni waiga na thimu makuga kuorete tukamenya kwa muthiramenya iyo kuorete niyo tuwe nayo for now na ninjaga ndwa jina nyanya cia gikomba ndwa jina cia guku kamuri uthite kugura nduthi ugure gugu ha in fact he ndika ni Joel Austin ugaga atiriri yes ngomere ya nene ni kwaga kwambia ni kaba wambia hotwo kana wambia uremwo kugira kuremwo ni kwambia that's it ni kaba muthigari ule ndora marugama riu the former prime minister rugamite maita maigana imagine ya kwaga ngoro imagine so apia na ndaka kurugama na kugoti mehia ati go ndaka kurugama ati to ni aguire hii koguo ri guaya ndio thari ngomere ya nene muno Faruthi keju nikenegire ndo mageragia muno andu cio magenagia muno ta ono ngithoma history ya ndo nginya mana therema muno andu cio mana fero hando mana ona yo ana fero hando ndana fero hando ona ndo retore guo mekaga ma cikota go gwika ate guthundura riu ora inventire bulb inventire thitima inventire force of gravity maita maingi ungithoma ri ni andu mana hitie maita maingi ona tariu ona andu aya ahunjia ya nene kima bururi aithio makehera testimony ciao ri ukimakaga Faruthi icio ngioka ukoreko kugikoma ngoma ri hota gwatarira kuri nario no ndana hurwo ni cio ona tutiga mundu we testimony yaku riu je tigwa aramenyire kuria umite na kirito mandu gacihuhe ikome tigerio kiuga jamu ici ri we ici no ikoni urugari utigane nacio ungiriha tha icio ndingeruta wira ha ona matigine na testimony yo na tikuga ati nduri wa atakwo ni gucihura bana atakwo nduri wa kuwa nginya ngaro aragatwa thibitari nyitanĩirwo na nĩ gwĩka atĩ na nĩ wewe kũrima na atakwo magatigana na ũndũ ũcio ngimoĩ makanjeni matĩ mekĩrane mĩhaka na Satan ndo akĩrĩa hau ndigakĩrĩa hau ikaga gwaku njigare gwakwa so no wega Faruthi ũrĩa andũ aya tua matua maku wone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ kwa gũtua matua ngoma hũthĩra kĩũndũ kĩu ũrĩa ũrenda gwĩka ĩka na wone ũrĩa Ngai ona korwo nĩ gũthoma anjĩrĩria thiĩ na mbere gũthoma ũcio ũndũ ũcio ũngĩbata Faruthi is wrong association aiko kĩndũ ngoma hũthagĩra ni arata he arata Faruthi tha ici uko we nao studio no ethire we nao tu ethire tano me ti arata othe makwendete ti arata othe makuhoyagira wega kwe makuhoyagira uru ungenda kumenya thĩinĩ wa Genesis 13 kuma 8 nginya 12 mandĩko maugĩte wega mũno Ibrahimu hĩndĩ mari na Loti umenye rĩtwa Loti rĩminĩte gicuka
kindu gya kuhumbira so nita Ibrahim ahumbiritwo na gicuka kiu hindi ria tumatiganire nigo Ngai amwariirie hindi mari nake he handu Ngai ataragia nake kwina ndu thaici oiko we nao nginya wala tuthikiriria kwina ndu ikoro we nao ndugeka undu to mari konagia uria tangihota uria we fure uria tangihika uria tangigia ciana ndojuria is until datiganire nao ni kulikana by the okinjira aratange ndugwika ati ona nyona rimwe Ngai tetigagira kuoka na mundu wina arata mata tacio Ngai ni akwendete muno none etigira kuoka nawe ni undu wa andu acio ni ithomeherere etikire kuoka nawe muthamaki wa Israeli ri thini wa 2 Kings chapter number 3 ri magithire na Jehoshaphat mbere Elisha na mimi ore Elisha ri muthamaki wa Israeli we ndirakora tiga ni guconokera Jehoshaphat ndingiaria nawe na ni munabii amana tiga ndingiathie nawe ndingiaria erwo ndaria nawe ni tandu wa Jehoshaphat mimi hai Jehoshaphat uyo wega hatia hari ino mekwire marutaga biashara na muthamaki mwetagwo Ahazia mande mugite nake Ngai agithokia biashara ciao tondu ndagwatanire yo gukire mundu mungirutaniria wera nake uthire ukire mundu bũrũri ici ungirutania wera nake wohone mathire tondu Ngai ndarenda ngwatanire ti mundu wothe ufitaga biashara-ini na ti mundu wothe ugufitaga atuke na intercessor waku na ti mundu wothe ufitaga menya ni rohuru na muthuri woe acha ti mundu wothe urofitete ni turahitania na muthuri woe we ucio na korwo ni wa muhe confirmation akaba wira uria ndiraruta ni uraruta wira mwambia kuhitania good koje ndakenagirira no akorwo na mission uguo wa mufidi akamenya good digetie hani ume kuo Father ndukariganiro ngometha mundu na ndowi koje muratoa kwikorwo na ndowi maroho macio no mamuhuthire mamuigire agathaga information saitani akora information kuma kumurato ucio usha ti arata wimenyera andu acio koragwo nao arata ingi matumite andu ingi magie na ndiri ya gwika maundu tondu ngoma no uramahuthira gukire andu thaici mangeria barothi matunyirwo ni aratabia ini irakiuga uguo kai agire ingi muno ona taru barothi ri taru mundu takwa thaici ri agikurutia ku andu ingi mahurithio ni arata akora aria mokite ri ni arata mamatumite okihurithio ni arata no bara yenda ndageraga ni undu wa arata hakuhi muno mundu urokona no wambagia ga story ukamuitururira ona kunyua ri ona utakunyua ngithie na murata wake aja kunyua ni agura haha na kunyua ri kanina atiriri nduria andu haha tu hari na andu TikTok tworagia nao andu arankwira nie barothi ri ndagetunyirwo mundu wakwa ni murata na no kagathekia kanjira ona ndi murata your husband ni murata witu muno wa gi family na ndoguma kana kamuhagi ndoguma kana no murata wa gi family kaya gwire agacoka ukaigua biu mono nake we winja ni gwati ka Samson etatu ni the best man that's the thing so no ego menya anatare mo nao association adore we gotanagia nao umenye nia na ndira makomenyaga nia tando otoko we na aratangi ngoma mahuthire kurehe ndire mutoro-ini waku koje murata wothe tugenya the best friend ni ro gutithia kuruta the best in you mundu wothe utara gutithia kuruta the best in you wachana na yeye mundu ucio ndara guteithia ndurafuata celebrate ni andu wothe na matira guteithia koje bũrũri njuga atira ni gucokera aikoga fukuruini kare koragwo we ni we moge biu uma thama no ti group yaku otagagikura orafuta group ira gutereji irakoni undu toy irakoni uko undu toy urathi ukora mundu rigire biashara kwa challenge no wige yaku ugathi ufuga ku ukora we no wetu we no wikarete uguo na ugachari kuna nini gwika undu ugakora ufuga kona group ka uri ni marajiri wakanyumba no yatakite ukona hei na kani gwa nani in fact mundu uri okoi muno ni murata thu yaku na ndikui fact thu yaku igathaga information kuma kuri murata waku ore ogite kikura cyo kiguono mwako ndahetitie Frodi mundu takweta atagi gukirira ona taki ka mundu ta overall onati goguo no muratoka ukamutwara nginya bedroom uguo no wakinyageria bedroom ri he kina na kina he ndi mundairwo ndi hari ya Jogoo Road ndigera hari ya Karureni hawa kuna City Stadium na andu amajiro no renda rehaga nyumba kunio mamenya ni kike nyumba ndungiyo ni mundu uima na kunira menya ni kike nyumba kundu maiyire indo specific nginya movies nderoragira walichukua zote mamenya nderoragira movies na ciari handu strategic utangiciria ni murata waku ni murata waku so andu getha ici ni arata wimenyerere arata acio mundu ri wenyithanagia nake no rehe ndiri ona okorwo no giragia ta imagine wira-ini waku ina muruta Jona murathie merikabu ino imwe akarega kugaga na ni ehithiire maundu mugate indo cia nyukuria na ni tinyo muhetie ni Jona mundu kunjira to manginya oteindo ino me hamutumia njiraga aramakire muno
na njia ndimuhoere na ni akiraga ni arokira ajire ni muhunjia ni mundu retoruta na ni sister yake maruta wira nake ati ne ugire ruta wike sister eka biashara wike athere maga no me aigira kahia o igire kahia mundu wothe mandanaga nake biashara no kohia gukire ndo mahana oguo ma wewe haha ngai arokuhe andu ari meguteithia mugiteithania nao na murata wothe ura gucokia na thutha murata wothe wa gukwanika murata muga bũrũri no gukuhumbira no kona weakness tari mundu weakness no murata ura kwanika nitagwethagira kaundu gakwanika tiga nake cio ti murata murata utarakemba uri future ti imagine murata kwanika ta Facebook na no mia mwana wako ni wari na na mia Facebook ndiriganagirwo tiga toguo murata ucio ona rigena ni egwitua tuwe wa kwanika tondu wena information yaku hakwa ndekira ni mekumenyane nie akane mundu ungiekire tondu we ni akumu no ri ndekugwikira ari we ekutheru mundu ungi nigetha mwikire no no arafeed na information ile gwikirwo hari kariga gwatiriri ngani aroiga tiwe wekira na nima hari atiwe no information iyo yothe niwe ndaheire mwari nake handu yakinyira uri ungi yari kuguru yathie no yu yes fruit ongiorie ginya ndo me haha maundu maingi mao bara nyingi ona hiko nyingi ona mabiashara maingi mani no ni andu amagwa nao ngoma ni ahuthagira andu acio nigetha mekete futhi ndu ucio ngina wa bata muno muno nigetha tuthi haha bata muno ni irumi ni haha futhi ngori gukirirwo ma ame Kristo ni akwire irumi cio the mother faini na futhi ni joy ugo Kristo ni akwire irumi cio the mother faini ona tu irumi te gutiro kiwe irumi ginya merimu tutige ukorwo twikiria muno mwetu akwire irumi agikuwa merimo agikuwa mehia agikuwa mathina ona in fact mandiko mugite athinire tutongage no rukiuri niki mabaruthi twagite bia niki turwaraga niki kwaje ti uria rakora uguo ni murwaru niki na ni Jesu ni akwire merimo yothe nunga tugete Jesu Kristo ri hindi akwire mutharabaini ri nima ni akwire irumi ciothe merimo yothe no kiu tikuga utina merimo ekuwa githie deftiria wehia ekuo kothi umenye wehia wekuo no ngiohe kanya ri no gukuhinyiriria ni akuire irumi ciothe no irumi ciekuo ndungihitania na muciaro ku thais farothi atando Kristo ni akwire mutharabaini ugeni na mama no ngeni madingerumika Kristo ni akwire ki na ni wewe wehitania na muciaro ku no ndega kuiguithania okorumwo okue okioroguo tigo oguo oguthina okioroguo ati gutire irumi na ki hau ndungithi kwa mundu mugo na ni kwa mundu mugo thi kwa mundu mugo no wanyitwo ni kirumi ndungithi guthoma moko no wanji guthoma moko ni kirumi ndungikoma na mundu wanyu na no wire kirumi ati kwaje tiga uguo ndi na wehia wehia si wako ono cio ndeka ri no wakuirwo ukurumwo ukunyitwo ni kio okiwa gutiri ndungika mundu maria ngai agiritie tena baro ici ndungiwa tena teru tu he brother he jamba ndio ni kwaje ikiri ai ni jamba no ende to ni ri tu tatu ina iria tu atatu we akiria we ruga atene ati umuthe na no yo muthenya ungi no yo ungi kiria triplets yes ni atatu na jabai sawa no no tumenya tare farothi tutiri haha na ni ngoda ni ndariri haha no mena ndi na thina ni ndiri haha gweta tini kana gukeni ndi haha ngorora mandiko mugite aiko mandiko no maregete we orogeria kurehereria uguo mandiko no maregete case closed fundo geje dada wigitwe mutumia wa gatano na we sawa ndoke gwe encourage taririre tu aria macokete kuga ha marenda gukorwo me second wife onake koretwo neo ati koja ati ni ndiganagiria mundu tocio ne menyete muturire niki tobe tugete le faru ndarahe pressure tu no ari inuka gwake atigo atitira thumburana tutira thumburana tugetirina ni ngoda njokere haha na njugio gai na njugio haha na ndamenya mwenda tu ndetina thina gai ndetikiritie tumieri gai ndetikiritie tumieri no godo faruthi no gukire mundu gukwira pastor agitwira uguo na muhunjia ngani eneri ndamenya no tobe tutige ndauga rugai ndetikiritie tumieri koguo wa mahikia niwe hau hatire kitobe tsokere ringi gai ndetikiritie tumieri oko netikiritie nyoni hari etikiritie tumieri ko etikiritie tumieri ri tugaga atiri gai ndacenjagia uri ari niguo ari na niguo gutura koguo necenjagia sasa haya aiko ndacenjagia ri ndari acenjia noguo niguo gutura au biri Adamu na tumigana omwe ngai ni acenjagia asa
kogo nere sendia kogo nere senjetie kiria kiarehire thina baruthi ni wihia wihia waingira no nyitwega muno umenye wihia waingira ri wa affect the spirit ya mundu okay affect soul ya mundu no okay affect body ya mundu kogo mundu akiagotongoragio ni horo mutheru thini wa spirit yake akeje gutongoragio ni thamiri na thamiri still ri ena wihia no menye kutu thini wa bibi hege tugwa dispensation of consciousness okoro we mwenyewe thamiri ri aje gutongoria handu haria na hindi othe mira gutongoria ri in fact in Genesis 6 matiko mugite ngoro ya mundu ikoro ndina kindu kiega no waganu thiini na kuma hau waganu uka niho njugaga atiriri niho Kaini generation ya Kerameki aikirie tumia eri riu nikirona rukuma hu niko njikuya tumia eri Ibrahim ni ahikia morie oya ni thina afa suru ginya Ngai akimurate na ginya na ciana te muna kindu akimahe ndatumatiganirie uguo ni ateithirie ciana to no wega uiteithie ciana ti mehia onako no agite hindi yo reka ati agiteithie ciana tagweta hau muno reke ngwete hau ndaririe no na hena bata muno no wega no agire ciana ona ringi ndwari muhonoku ciana icio ti uru guteithia iyo kigia kana wi kihiko-ini witetagira ndwari muhonoku hindi no ari kihiko-ini na bonto abetu tikeno wagia ithe ndwagia na mweneho ni muguta mwana mwana ucio no wau no aku mwana ucio already aiko hekindu tuga baruthi Ngai ni ahwagira no akohere wihi ucio to Ngai ni akihohagira no hena consequences na consequences imwe riri ni ureri thesa go ni mutumia kukana na kana karia then another thing mwana no ginyo giteithia to mwana uri angirira niwe Ibrahim hedagina na Hagari mwana ri na mwira Ngai amwirire ni njui ni mwana waku Ngai ni ruga ni njui ni mwana waku na ko no ngamutoro we na to ni connected nawe no ndo guikara nake no rika no rekire ni amaheire iheo ni amateithirie ungikigira mutumia ucio biashara ateithagia mwana wake that's the thing kana ni guthomithia mwana ucio tina problem no ninge ni uru muno we ni uramenya mwana ucio karatina na mwana ucio oraga bara na mwana ucio no waku arira kiriro kiu no giguthukia biashara ciaku ndugitherema Ngai umenya Ngai mwana kana aciru bara-ini kana mwana aciru no tharia Ngai yo mwana ucio no mwana na mwana ucio ena destiny no koro kana njire tagerire no ena destiny yes hena bara sikiri hoi no hena destiny ya mwana ucio na ngirira we no kunyitwo ni undu ucio so for you to kera haha tondu mwana ucio no waga kumuteithia angigathia thereme ni ukenda guteithie ri kwaja hena icio nyingi ciye kwa koro thindiko ici hena riri hena baba muciari na baba mureri ru no baba hau baba mureri gutuika no warari organize muno no menye mwana no nginya menye ithe originally no nda murerire thino ka ari baruthi ona ndomenyire ona ndomuheire ritwa andokire ku mwana no hende athi university ri no akwa ati karu no ni uri ara perform bewe yakwe no my son bewe ri yakwe no si na hindi ori ona nduro muhe nginya nguo na he muthuri ungima woire mutumia uria hindi ma ahinyirikeire ma agiteithia nginya mwana uria no muthomithitie na urenda ati no agatuika president urira geta kanderera rira haria parliament tu ni rekera gekira gwati ni hana rathie kurira gweno wakwa twike DNA no ekone ndo wetani na mwana ri tuteithie mwana hano ha wetera mami wa mwana giiki na ni onire mundu ngi kimuhikia na nateithie mwana we nduramuteithia so no wega maundu matwike tumarore so friend tucokere ringi na njugio Ngai ndetikiritie atumia ri arukajira Solomoni tando wanda tuke research ya Solomoni ngoro yake yarutirwo kugenga ndo atumia atiriri kai ona ithe ndona nikio andu aingi mahithanetie na Ngai ni undu wa ihiko baki andu aingi umuthi nginya arĩa backslide tari mahage backslide ihiko ona Solomon cokire kire gateriri ati ndoire gatigati gatumia ngiri imwe ndethire ngina hatire mwega insa anu gateriri ona ingethirie ongi no ni onire gutire kogo ona ndamacenjania na gutire kwenye brother ndiagire ciana ithano na atumia ciothe muji ndigikinyia kou agire ithatu tu ugigia ciana ithatu tena atumia ngiri imwe ithatu tu tumia ngiri ciana ithatu brother ana thina na me angigia ciana no the rita county ngima ti uguo angigicaguragwo ho hindi ira gucagurwo
Wewe andu aku no makuhe kura mari wike. Wige turuo gothe. Ini wige turuo gothe. Kwata ne campaign. Magi wikira campaign muno. So no ega fara gutumira atiriri. He maundu magitwikaga. Ugu atumia ri ni choice yaku no ti choice ya Ngai. Atumia ri ni choice yaku. Ngenda kwiki atumia ri we umenye yo ni choice yaku. No menya atumia ri wahikia mariko mugite tiri ni urumago. In fact ugicothiriria horo wa tiri. Point imwe tugacothiriria ni ati tiri ni urumago tando kuikia tumigana. Ni ndia me haha. Thina ro gakorwo hone hau. No ndio no mujie gutangia andu ati taigua ria muhunjia rauga ahura kiria na ndiramakanie tando gutiri kindu kigabarothi ta kurugama na Bible uria kiugite no angikorwo kituge ha barothi angikorwo ni wekorire ta mutumia urangoria kanitha-ini ito riu the maji mundu haha enao argo Ngai mo ndukiheane anja no kono wekorire na ndomenyete ma ona mwina ciana cigana ithano decision yako no utio matuikara hau kana kuma ne tando hede wako taruge ko mundu angikohonokia mutumia wa gatatu ri taru tuge ta soso aru soso ingi ituri mahikete mareke yasho soso ingi mo ya soso ingi marikiria atumia keri gatatu ona atongoro soso taru andu ngi na ku gwitu muthuge hikiti 13 na tatu soso 13 ni ahonoka kanitha soso cio ndogo muratiga guka Sasa ndio wala diga guka. Sasa ni ahonoka na ni oherwo. Kile gikite hena consequences no kora matikuigwa na kure ke. Hena consequences no ni oherwo. No hena consequences yo kora kete atia. Sasa ndio mwara ume. Asa. Aikare ko. Sasa ni karako. Akina cia na nene. Ndugeko choice ni yake. No ndagia guthigoro tando ati ni ahika 13. Akimenya mwathani. Kahewe hiyo mwathani tano hera. Ne hera ginya ucio no kire gwikite he maundu arigeragera ringi mako mateiguithania tondu ringi nenda muthuru wake ringi namba mo ekwa namba mugwanja ugu hari maundu ku expect he consequences nyingi muno uko wala uciuke tondu you have no choice. That's it. So from tugatire ni kurendo tha ici marumirwo ni tondu ringi mekire kiundu ringi ugithio ukigia ngwataniro na ng'ombe na mundu macio meku kugia ngwataniro na ng'ombe kana ugekenie tondu ni nginya atumia marekenia nginya na ngui ni mundu ngi ka story kakara here tu nginya Facebook tu mwiri tu wekenagia na ngui kana ngi makandiko wira bosi yako raga wekenagia na ngui nigetha kurihe ni kirumi farothi we igire hau ni kirumi so no tuike stagnated ndo agiro takiu kana farothi nduge rigi we hingo ciothe no ndorutaga kiundu kiu no kihe stagnation thina mutoriro waku tando kiundu kiri ari rigi ndu wetigithukania nakio one ngoma gitika advantage tando kiundu kiri reka no gitume kuge na kirumi thina mutoriro waku ona Kristo kuwete irumi nota uria merimu akuire no ni torwaraga turi honoku na kuwete ne tolo ni kuwete tiri honoku turi honoku bithe nyonia no taroraga ona mukwa mundu kurwara ona kuona ri muhonoku ati uguo ndirwona mundu murwe kiragwo ona kana kagwa na ndege no gakua atigwete ndi muhonoku na thiguru so no wega kumenya kwina irumi giaga andu tando we ngihingura murango kirumi kiria ni gia kunyita ngihingura murango wike mundu mlega ku limit no kire stagnation fundo ndio cio wakanana na wafata mundu renda kugweta hari they are closed gates closed gates kuikomera go yaku ni mihinge na he maundu maria matuma mirago hingo aikomera go yaku ni mihinge no tuke stagnated tando amirago ni mihinge toto tajiri kore kwa hinge tuthino chuja yatu no tore ururaga hau na futhi go ndakugweta we urathikire dini wa Genesis 49 verse 1 to 4 no ure Ruben hede arumirwo hau bago soka ntado vasio ndikugweteta vasi Ruben hede arumirwo ri mutoro wake wahurujukire ugo na me arumirwo ri ki niguthi guthakana mutumia wa baba wao ewe ndakonania ne nie ndeguku baba wako ate baba wana atakuite ne nie ndeguku riu no ne nie ndete authority giko kiu baba wa murumire no na kirumi kiukena gitumi kirumi faruthi gitena gitumi gitigwataga to mundu agioka hati agorume kana ate bishop oke hagwira faruthi kire studio kunego thira marutani yako kirumi takigweti na hinya atike hado mwaine no merio ne korogwo riera-ini so ungiako mifunja hindio kahingura murango ni gakuhinyiriria so koguo nikio tugo horo wa illumination ira handiri so tugo ndo cigo ni cross gate ko mirango ingi aiko murango ni muhinge waku wahota gustora guthina mutero waku origo ndikikera to mastoro guthina mutero wakwa
murango yo niki gitume ni murango muhinge ni utumaga mundu a struggle thina mutorero wake na kiu ni kindu kingi gia bata kirehaga kiria bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ wa kenda ndenda gwete hane ho ndenda kuhutia wega muno ni demonic dreams. Demonic dreams. Yes. Demonic dreams Farothi ni itumaga ndire yoke gukire nduginya thaa ici matura marotana ndinoho ona tiga kurota igoka nginya nyumba kwa jingi siko sisi ya break deal umako kone ya break no ero koja imenya igoka bedroom akora itanda-ini ati ndino we haha ndino we gitanda-ini kana wako ni kugereire ho atiga ma kwa ndimenyaga sigiraga ri ukora ndukame korerera no ukora ni kuhetukiire ukora ni makire kuri tukire kwa haha ukona me makire kugwa ona amera ringi ndugumiona ona ndugumiona anastionekaga ni makire kuru kuria niki tono me kona ni yo ni ndiri no me iroto cia mundu iria mundu ararota ni cionanagia we kwina ndiri mutoroka naki watu utorota we jamu-ini atuigirite ngari ni we jamu-ini kana ukarota kwenda guthie wira wakora ngari ni irwo aturamba kumetha ugacero nginya ni wira so ici ni iroto cirona ni ndiri iri koretwo kigera thina mutoroka kana ukarotaga na nguru karota ati ukorete nguru nyumba so hairoto ciukaga cirakonia ndiri ona kana tigo guo karota ohirwo ni thigari thigari ciuke ni cia koha na menya wo signate kana ukarota guire irima kwaja hakuwa irima kiroto ikiko ikomonie ni uguire irima so iroto ile ni ironania bara iria niri kurarwa na kwina iroto ciuka na ungirota kiroto kibati gweka kanja kiroto kiu thaici Farothi ungeje kuri iroto ni ndanarota iroto karigwo niki tondu akenagia andu ngimara kiroto ndirarotete kiragene he kiroto roto kwa gicokere kira mwathani cokera kiroto kiu mwathani ketugicokere ndirarotire kiroto ati kanitho turaka twakite kiroto kiwanja kinene hete kinene hagia kikenene hiyo gwe kikenene hia nginya ndire korete tutia kite guku na kanitha ni turikirie no kiwanja kinene hia ndire gote gai yani ndio mwathani in fact ile tukahadi no miracle service ndira hoyaga ndo magena that expansion aikogine no nie kwaramia ri ne ngai wa kwaramia na ni kure ndo thaisi iroto iria marotaga ona matigere cico nie kwanja ndira rotete ngiria ndinoho he mundu andumire inbox na ndira post ajede muririe kuri andu ati ungirota ukiria mundu na andu marataurire we atauri ni ingireke ngwire we kirataurirwo he ati nararotiria kiria mundu kabati Farothi kiu kirataurirwo ati akorota mundu kiria mundu ndageri gucithoma rero na ha ni nguteo ni ngura comment ci hau comment bakiria 800 ani guthi gwetha nyone nginya karite arari translate ai bende agedo ni hagarite ile ya urire ndiguira aje ndiage translate kiroto kiu inbox ile ndena cio cia iroto arageithika muno every morning ile ndawa gura iroto Farothi tumenye undu uyu iroto ni ciragie muno nigo no fati gwicira tiriri kiuri kembe ni fati kuria mundu asa ni fati kuria mundu then number 2 ni amare ya mundu actually amare ya nyama cia mundu na ndora mara initiate in the covenant demonic covenants so ogirota kiria nyama cia andu ona ni in the world of the spirit ni ora initiate in demonic covenants ni tando orarithio kindo fati kuria kafongera otokiria nguku kana nyama tukigenda subconscious dream or sorrow's dream tando mundu ni akiria nyama ndoru nyama cia mundu okiria nyama cia mundu okiria nyoka okiria ndinoho okiria kindo gitangirio so that's demonic tando ndongero tokira nyama ya mundu so ngona ni ora initiate thino demonic covenant hai arafu ri nduri na authority ya go control tando ni ufati ukorwo thino akiroto ri onoko nira force irio ri ni urarega ka force go kiregaga kona ni already ni activate the authority in you but ungiona no urendera kuria so meaning already you have been initiated those demonic covenants no fati gutigithukanio na maita maingi iroto ta icio i affectaga da yaku na Farothi andu ingi maroraga okona mundu yagia growth na yagia tumors ciukagira kuhitukira nginya iroto iria iroto nyingi 80% he iroto iria coro cia kawaida no iroto nyingi cia andu ingi marotaga makiria okona ni cirehaga mirimu thini wa nda na ni hoire mirimu mingi muno kona mundu ni arota ni arora murimu growth ndani ya iba tano mwire tu rokete ana arotire kiroto na kirare ya nyoka arotire kiria nyoka kuma hau dake no kugeagiria growth from there in fact turahoyagira growth yu nigethe thire anda ngoro nyame tibega kurota muno kiria nigo kuriga to Farothi tuthie tukari handu nawe twathi tukaria no turote tukeria tandu ndiciriti horo cio muno no ndogire ngena kumenya kiroto kana demonic the mood of that dream hakiro tukiu ndaikenerera eta no rote ukiria acio tumonire makio na ne mundu aramenya kana aramenya
magikanyito gakiohwo wega makarie in fact ngira ginya thini wa Biblia ni kurikana hindi akwe na ngaragu kurikana Biblia yugite hindi akwe na ngaragu kuria Samaria atumia eri makiaraniria ni turie ciana so nigo niki atuma maria ni ngaragu yari ku na ngoma nere ha ngaragu ya maundu moru nigetha iki atia so nduri hindi natural ndungiria mwana. That's one thing. Na nikora ni atiri obviously ni kuigire thino maugoni mare koguo kira mundu cio fati gwikwo actually mahoya serious andu akuria nyoka andu akuria kini mahoya serious tando mundu tocio ngia gwika ati no wikore aje no tonire kurota iroto icio bado kore ginya merimu ngi very strange kiuma tando those demonic tando iroto ni real na tuko spirit mundu ni roho na hindi wako maroho akuthia thini wathi akiroho na hindi wathi mwiri niguo komaga kimuriki niki komaga roho ndukomaga so koguo urakora o hata kwinishitwo ni mundu maingi na tukaga uria kuhanikaga thini wa kiroho niguo kuhanikaga thini wathi akimwiri so kiroto ta kiufati gukanja iroto nyingi cia kuroto kire na muriti njega kanja in fact kire ndo marota makiria magokira maibete nda no toni that makora matuthukite ironda guku kana magokita we ongirokite na makirie muno arotiria kiria na thaici aragia we mwenye kire kurathina na mbere kiria kira makiri ni aragire guita arotire kindu kihatite haha aragia guita so iroto ici ni huthika na ndo hutie party ya domedete muno tondona ndabi hutuma irotho nyingi haha ikaingira tare 40 niguo ciria gato gwikari after that's the tukarikania na data niguo heto pigire tugire to cover between haha na that's ya teri then that's the turiki horo wa jata tucoke no tukontiri irotho hanini bali eko heto pigire to topic icio imone tuikara tugicokagira heto pigire fraud to fatu ikara tugicokagira muno iroto cia solutai niroto I mean soltai na iroto iroto giteciare tatu andu no marendana makioha ukioha no iroto kwaja nyingi turethiaga tugacokera topic icio nigetha tugeri guteithia andu tondu ingikwira no urarotete kiroto kiu ona hata kumaka riu we mwathani so iroto ni hothiga kurehe ndiri thina mutiro wa mundu na no gatumira atiri ni kitu kimahaure warota iroto ubati kumenya atiri no urota kindu ukiwanu ukirwo bara irio rarwa bara cia kiroho wiro haha hena bara cia kiroho rarwa kana urote ukirugiririe muno kana ginyo makite ginyo thuginite ona kungu kwenda kurathu bahati njega wa cungwa kugori kavogwo nyuma to tiga toguo kwaja hero to ikicio kadika mwana rota uguo ndana ikora na kefaru kono tigere so kinya kindo kaja komboka makomboka ugauthiria ukono wa boka ru wefutera kiundu kiu ni rana rota maita baingi ngioboka kaja komboka farothi ri ai kirato ya komboka ni kiega no ru hero tia komboka methemba eno heke tarugi koroto tongere tugode koroto tongere tio kiubuka kana orobo kokona garu rakenera kubuka kiuti kiu mariko mukiwete tukobuka kana madagutaderi na mariko mugete idi tukadino heaven and places school kono Tokyo boko guhiri korona etereri that's the level ya igoro sio next ya kunde cia level ya igoro ugo koronania no girota faruthi atirobokio anako bokio robokio ogatoro kodo orathi kaliga mesuma kaliga ki now sorry yakuneretho ne mahinya magoma sorry yakuneretho mahinya magoma mundu tocio afati utikio na mundu tamacio kogo iroto cia kuno cikuonie we na ndire kana nduri tari mundu tokoza kurotaga na hajuga orotage tu na guo cia tene uiri we nacio guo tene no cio niki twarigire ginya ukuigana orotage ginya ni ureka ati uguo te ginya ni urehinyiririe gwikira guo na ni guo wateire tene kana kanyoba ginya mwathairie kuma mwathairie mwende ngete ithatu mwakite no rarota nako tumuranyura sai kundu ku si oni roho ukuonie we mwenyewe ndire mutorini waku tando ta imagine ni uhikite ne ta iria ndirangiuga uhikite tha ici na wikiria no urotaga kamugunda kanyuka rega tene ati wiko so ndiko nani kwina ndiri thino mutoro waku na kile fatu wekana ukajiroto icio gutangatha ngai onekane na gwitigithukana mundu macio mothe ngai ike mundu megana mundu magania futhi gudu mucio ndio kuhutia muthenya umuthi na ndo manyita wega muno kindu kikirehaga ndiri ni rejection yes aiko uge face rejection in your life no uge na ndiri na tugire for the head topic to na ntori soka topic ino ya rejection tado kwi maundu maingi muno mari hard rejection no uge na rejection kuma guciarwo gwaku tado waciari mo mwenye utago kwenda
ringe ndakahe waregirwo ri nda we nda ukirego kwenye ukoneka kario kairitu na ringe bamwonywa nganganite na baba wanyu magie kahi rukuma hau nginya tiritagwo uru nginya ndwendekete ruo nokoraga ruo niguo muthe akiwa ninge kwenda ndakahe tiga toguo kwenda tiga to wanda kugeria kuruta maita macio ndaumire ni ngai wewe wa ngai we sikuja mwana wagerie nginya kurutwo ukoraga ona wabangirwo kurutwo kana maita maingi kora mwana rege mwana ucio ngia utoke ogoni na hoero aiko mwana ucio wamugire cukuru na ndwendete kwenda tiga toguo kukuru hewe wabatie guthie kana heavy so wabatie kuoya ma kana kuhika he mundu wabatie kuhikia ukeneka wina nda ukimona tandu wa mwana ono turo menete mwana ucio ati niyo watumire ndikahikio ndebaruthi mvuruthi rege hikiri wa nyambura titige ni kana rege hikirie ru uri ona kana karia kana interview mana ingethie na ningehitukire mani ndene watumire so rejection iyo face it no me mundu wari kutuginya muciari ni kora ginya mundu akirije tuginya cukuru no ndocio ngiwitikirie thiini waku okoraga kiondu kiu ngoma gatika divert ona togo mundu akimenaga oko ginya niwe mena we mwenyewe no me no urumo na kafo ejectwo no ndukemene kaje fitata menetwo no ngene cukire kimuhuthira so rejection ingeni tumaga mundu uthi tigo guo mutumia na gutirikana no muthuri wathikiria hata fadhali na ijigwa oru ndia kiona wega ukona mutumia na kuna njai no ninge gutiri kindu kiruta mundu urarehera mutumia o hau umurehe ginya nyumba ndaramaka twe mutumia rokira riri tajira muhunjie ni muthunda ngua uri hana arehaga mutumia ungi hau matwaka nake hau ati o niwe waku aru you see kumurehero hau wenda kumuraga nikena ni mundu akina feelings cio nake arakigwa ruo nake wamurehero hau tena kana giore manenda kwari me hau kisoka mure ino kari unje kana mutumia cio nake ndagari nego trust muthuru wake okana mutumia cio kona menekete muno na ukora ginya ciana cia cia go face kindo takitorokora muthuri maruire ciana irona kindo kiria sikamena ginya mundu makihiko rejection no irehe ndiri kona mundu taru hake mundu ajirie ni ndira kuika nyuna ndo makanjuri garirikana uria baba mahitani na mami ngonona ni noguo ko kindo kire he ndiri thini wa mutorero wa mundu na iko hona na face rejection ngeira guteithia na kuma muthe amukira baba ya ngai na tandu ni mene tondu kemene asa wiyende ukona ngai kuhuthira aigutora handu hanene na ikuringira ciama na njira nene na njira magania na futhi ndekeria na kuga atiriri gutiri kindu kingi kiuru kirehaga ndiri ta demonic altars yes kuko kuna magogona moru we mwenyewe urehete waganga mucii we mwenyewe ugithio initiate nigetha utonge ugathii wetha mbeca na njira itari njega ukoraga maundu macio magethena demonic altars ni irehaga ndiri thini wa mutoro mundu tondu kigongona giothe kana kia ngai ni kiaragia kana kia ngoma ni kiaragia kora mata ni kigongona kiri kwambararia kwanyu ni kigongona kiri kwambararia kihiko-ini tondu kigongona kiu no kiarie na nikio tugabara uthi ni ugamenya no urahikia na no urahikira tukahikira mundu masoni kitaro na mbia uingira kigongona-ini kiria uguturorwaga mbara iyo nginya ugathira aukiugaga ningo muhoera acenjie na agaruruke wimenyerere those demonic altars ni irehaga ndiri thini wa muturire waku lazaro tuguo mucio maundu 10 na ndreciria ona Red Magic tuthiaga vile koguo ri ndeci tukarikia uhoro wa njata na tuhutie Red Magic. Is it possible? Last day tukahutie uhoro wa Red Magic na turekia uhoro wa njata koja Red Magic ri ewe na fata matoto twakitete tene yo ni agatene ya mbere we tuli haria koguo tukambia Red Magic na turekiririe na njata last day tukagia ku balance time weyo kuma hau ri wiki iri ingi tuingire tuhutie iroto ruko na gukuria andu maoka guko na iroto okay kana deliverance by the guy tuhutie deliverance for the kitoke teriri kitobe to oka gukiroto na hau tugoka kiroto kidogo tobe to oka kiroto reke tuge teriri that's the no ri ni tandu wa kwa maina twathite kure kwa andu itiri na tandu andu maragura migunda tandu andu maraka nyumba tobe to hutie tiri turikiririe maundu maria mugwanja ma tiri tureke mugono gatagati-ini kana Thursday by the way ini atega atuhutio tumakwete Thursday by the no ngia tutharane na mathaa we murona atia I think we need to find time before Thursday tuhutie maundu macio
by the hatina problem niga to compensate Thursday yes nigetha Thursday no roka ri tuhutie Red Magic na Jata turikania na nigetha tu nginya horo tucokie maundu macio maria moretie Jata iki nigetha turikie cio Thursday ri ngiri tuhutie horo wa deliverance turikie tenzo kuhutia deliverance tole kena deliverance ri no tuhutie no tuna solta then tucoke to proceed no problem ni kugo that's good kugo na ndamerire twarikia ibado yothe no wegekarikagira na offering. It is very much important. Koguo ri twahoya ni kumuhe namba ya reverend nigetha mundu kubatara kuruta offering arute offering kuri andu matona kundu kuruta offering ndimwira especially family no ito ya online koguo wona twahoya offering then after that Mr. Maino briefly like ithano ndreciria within kanyamwe boda koko negera then we go ahead tohoe ni turagutuya mwathani turagucokeria ngatho ni tando wega waku tando hoti waku mwathani andu amatuthikiriria twa declare ndire yothe ni twamirega stagnation then twamirega turathimithia maundu mao turathimithia nyumba ciao mwathani aria mothamaki manakona ndire cia kibiashara agimetereire maroka inda kanene ni twahingurithia right now father twaria hinya waku twaria kuri waku twaria mwaki waku mwathani mibango the ngoma twamikanja mahomo the maru twamakanja twaigata cio ciothe iroto ciothe cia ngoma ni twacirega iroto ciothe cia komakene ni twacirega iroto ciothe cia itwara ni twacirega indo tocio the cia mirimo twacidega indo ihatete miri ni twacikaja indo irathie miri ni twaciruma tohorithia moko mao tohorithia maitho mao mothe matomarigwo matarigwo mothe ni mathie kuigwo ngothi rwarite mothe twatangatha ngothi njeru twatangatha ngothi njeru mothe in the name of Jesus Christ andu matarathi mathie guthie andu marabatara visa cihinguke andu marabatara kuhika mahike andu marabatara ihiko irugame andu marabatara financial breakthrough father twahingurithia financial breakthrough in the name of Jesus Christ na wekite mothe no hotana na ya no marathima feini watu wa Yesu Kristo hoya unatwitikia amen so ugenda kuruta offering yaku ugothera 0726 511 792 0726 511 792 yo namba ya reverend ikuruta ritwa Peter Kenothia Karanja. Yes, hiyo niyo namba ya kuruta offering nayo tondu no yuma ibada. Yes, nda gwikirira namba yo hau koguo hau no ruta offering yaku 0726 511 792. Tukienda ka break ka ndagika imwe nigetha to introduce mugeni umwe then turikiririe na nigetha ndote gukorwo tugithie na njira njega gaturikirerie tabarira ya muthenya wa umuthi kugo producer tuhe rwimbo ndagika imwe tu tucokererie nigetha tukorwo tukirikirerie tabarira ino.
Okay, cietagwo Faith Blessings kairetu kainete baro gwicirege around class 3 class 4 na thaici ndironire ni mundu wi form 3 eni na turaina gaha interview ni jeni ukumwana kwa Farodhi wa Thayo TV probably next week, but karibu tena ne tuwage na mugeni Mr. Maina, karibu sana huko kwa Farodhi wa Thayo TV once again. Tiwe mugeni na mugeni niwe Mukino Horo. Eni tukuhe ndagika ta less than 10 nigetha tukimenye wagicera muthenya niki. Thank you. Murori wa Farodhi wa Thayo TV. Njitagwo Maina wa Maryland na nini mugeni wa muthenya wa umuthi. Gwicire nie njukaga riria maundu marathi kurikirira. No ni kumuthikagiriria. Yes. Na ngwiciria umuthi mundu utano na githomo handu ri utananyita kaundu ri ena gathina no ruhe kiuria nguyurigia ngoria ati arata mararirio ri makoro guku na tondu riri wewe murata wakwa nigwa level ni murata witu hena andu angi nake level uga ni arata ake koguo niguo ithuothe turi arata ithuothe turi arata riu o mundu akimenya arata ake muini murata witu utaraihereirie haria thomaga ri oigire urata uthimwo andu maigire arata ake gicungi-ini yake gwire korwo ni kuri kanyamu ga guthima imurata taratiri uguo ungimaka muno your best friend wona ta maundu maria akorwo ukuire riu ri macio maratatigana namo yes andu maigua horo cio niĩ wakwa nĩ ũndũ mũhũthũ mũno Farodhi atĩ niĩ wona wanyona haha rĩ yes ngwĩraga wewe wa studio level nake no agũtũhe kiugo niĩ na niĩ ndoka kũmũhe investment. Okay, yes na rĩu ona ndĩgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ it's very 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 simple nĩ tondũ ndoka na ndeto njega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makorwo tũgĩthiĩ namo yes nĩ tondũ ndoka kũmahe breaking news ona no tũramahete nĩ tondũ kũrĩa Diapone thutha wa gũthiĩ kuo na kũrĩkia kwendia bullet icio ciothe yes mweri ũmwe ũtanathira rĩ ndĩrenda kũmahe breaking news ndĩmere title deed ciothe cia Diapone nĩ cirĩkĩtie kuma koguo mũndũ wothe ũramenya gũte Diapone nĩ wega andie na ofici itũ nĩgetha tũmenye title deed yake kũmũkinyĩra njoke ndĩmere mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ nĩ tũgakorwo na open day ya gũtwara andũ arĩa othe mũgũkorwo mũtũnengerete kana arĩa megũkũ tumatwara nĩgetha mathiĩ mone project iyo harĩa ĩrĩ na ũrĩa kũhana na mone o mũndũ plot yake and at the same time mũndũ ũkenda tũmũnengere plot title deed yake nĩ tũkamũnengera mũthenya ũcio na barĩa matakahota rĩ mũndũ ũkenda tũmũneanĩra title deed yake tũkamũneanĩra rĩu twakinya hau ũguo twakĩmera by mweri 18 rĩ andũ acio makorwo matũhete marĩtwa marĩa tũgathiĩ namo no tũhe rĩtwa rĩa your mom rĩa your dad your sister or your brother kana murata waku na tugathiĩ nao na ndĩra tũcoke tugathiĩ kĩroko na tũcoke hwaĩ-inĩ koguo wona twakinya guguo ri na gĩtĩo kĩnene mũno ndoka nĩ tondũ wa Reverend Kefas nĩ tondũ onake arĩ ũmwe wa arĩa megwatĩire bullet kũrĩa mwena wa Diapone na eta kĩonereria rĩ gĩakwĩra andũ acio title deed nĩ cirĩkĩtie gũkorwo citayarĩ rĩ mũthenya wa ira nĩ tũrokire hana tũranengera Pastor Garuya title deed ciake cia ithatũ cia Diapone naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka nĩ atũnengere Reverend Kefas title deed yake ĩrĩa ĩrathoma rĩtwa rĩake nake amĩigĩre twetereire mũthenya wa mweri 25 na kwĩna andũ maugĩte ũrikane he karĩko he bullet warĩ ũthiũ kanoi karĩko gũ karĩ oho na metereire mũno mũthenya wa mweri 25 tutikana gutige wako muthenya uriku maramuritie ai maramurithi kana 25 sawa niguo niguo makĩnjĩra ndi ngamũrĩra mwarĩtie nake bahati njega nĩ tondũ nĩ Wednesday na Wednesday nakoragwo busy mũno ngwĩciria tũgũcakora mũthenya twarĩ thĩinĩ wa roho no runya gwĩkĩra maũndũ macio imeije akinya twendegeire nĩ akahunjĩria ndege-inĩ tũgĩkora gĩthomo hwaĩ-inĩ gĩtĩo kĩnene mũno rĩ ndĩna title deed ndoka nayo haha ũguo naguo na nĩ ya Reverend Kefas na ngwĩciria ona ĩkĩtwo mbaca-inĩ ya magari by the way no cio ndĩmũnengera tũikarĩte oro ũguo thĩ ona nĩ ingĩamũnengera tũheage chance ta icio cia kũheana na indo nĩ ũraneanire ira ũmũthĩ ndwĩke narĩ ndĩmĩheane aidi amũkĩra maguta rũra nĩgetha rĩngĩ amũkĩra maguta maya tondũ rĩrĩ akĩrĩ wega ũguo yandikitwo this is to satisfy that Peter Kinothia Karanja ID number so nĩ akĩgwatĩra title ya mũgũnda wa Malindi stroke Chakama phase 1 and the number in the government documents these are legal documents
nyamu ngitwara bengi uheo mbia watigitania na goro racio iniri ni mungineana ungineana ikarage kuo hena undu tureria baruthi ondu mbeca ni ciagire muno na andu aya nini rimwe managa mbeca ni turenda thirikari ituike kaina pati ya racio aciari makamiga ungineana handu prime ukamiga magaikara nayo haria ukonera indo ri ugagiukagira uthie kugira ndungineana kuicoke undu garaga mkono twaranaga taitu kisikana go security ya muiretu wewe ukaba waikara nake kamira wibange good koko taitu ndi uri kumenyithana gwako kuu na goko atiriri uthia gwaku ni uguo uthia gwaku yeah good niyo muhuri wa bica ndio ni bica iri kwahura ikoti teno bica ya kiburi eratuguithia muno ni ya bata muno ino bica ni eratuguithia muthundu kari bica iri kwahura uko mauri ko ici ndasi consider ni ya bata muno goko taitu ndi ya Reverend Kevas ile tumuheire yes na no kioneria ukwira ati taitu ndi cie tayari cia pwani mweri mukuma twarikia project iyo taitu ndi cie ndagire barothi twokire ithu tamaladi twina na andu rega twinao nigetha twire andu diaspora there is still hope inyu mwana onio maundu mugatura mwira gwa taitu ndi ate mwaka ni wathira no ngino tukimwira ni kuri na mwihoko ati no ugure mugure no nengero taitu ndi yaku na giki ni kioneria kiega kuria wanagora hiyo turago hewa ciegwa ti urumia taitu ndi tonginya nine mwaka acha no yume na ihenya na wigwatire na twina cio ciothe ciri kuria gwitu office riu mundu kwenda yake tumutumanire ni kubatara arandi hamwe na ithue ni atumutaririe uhoro ucio makiria na niwe kande magwatire ndemere atiriri gitumi kiria giatumite tukorwo hihi tukimena tumelera project ya kuria Miami Gardens kuria mwana wa Batu magitia ginya mapu makiba mwana gutumanike nego mwana kika tumatu ndire uhoro wa kuhikura Miami Gardens ira tuhikura last week on Thursday twina wena Reverend Kevas na twarikia kumiteria magutari tukiro ni burani ni muno yare sign yare it was a sign of a blessing tukirathimo muno na he no ndumwe ndetagirira muno muthenya uria taitu ndidi cia ndapwa ni cigakorwo tayari nigwa tugithie project iyo engiri cikoro all ciumite nigetha tukira andu atiriri ni turamurehera taitu deed mutikaiye kuria uratwenderia project ya Miami na ya Diapwani ndu watunengera taitu deed citu nikenda kwira mundu wothe ureketie kuriha mundu na ka balance turaruta taitu cicio igana kwa igana nigetha riri tumera atiriri ati nima no mutu ihoke ona mutone ta project iyo ona mutoe maundu maingi mwatu ihoka ndi tutikamuguithia nigatora mutu taitu deed pakia he madam wajirite ano into ni kwenda nona anyandikeirio Friday morning so and so I saw the Matu plot was anointed still waiting for the map raza mistake photo wa mutumira gakimera atiriri Miami Gardens look it's officially open Leo mundu wothe kwenda map na muthenya ira barothi ri nona twaranire haha ndirakenire tondu andu mareteire gatwanirire officially ndumira map ndumira na mathite na mbere na kuriha na turacokeria Ngai ngatho na ni kundu kwega muno na broti cio ni cia 50 by 100 na turacindira thogora wa ngima na mere ma 50 cash kana magana mere ma 80 uri na installment no tugakwira wewe wa cash 250,000 ni turakweka ida ka mweri umwe ukorwo gikiria no deposit ni 50,000 peke yake na tukirikio guo mweri ugithira na cio taitu nditu agwo tuikunengera na twakimera atiriri ici nacio ri turaheana broti cigana kuma 20 that 40 50 60 70 80 turaheana broti 10 tondu kuma miaka 20 nginya miaka 30 arame kura broti hau ri bracket yo mundu mwenye akona broti tugathie uguo 30 to 40 he broti mutukaheana 40 to 50 he broti tugathie uguo twakinya hari igana ini uguo koguo ni turenda andu megwatire kuria mwena wa Matu na ni kundu very prime kwina kanitha no ni kwina kanitha kwina rivitari tarona kuria atumia areme na mai ukorwo mutumia bracket age ya 50 mutumia na muthure bracket ya 60 maike gure ri umwa bracket ya 60 agure no le ha 50 agure ndugi mujigia hata ukorwo na wewe no hota si no yes ona kana gure ginya ciana that is it ona kana wewe mundu agure mwana wetu 20 to 30 ri ni hata kwatie mundu aikire no kwatie no ahotane niyo ndio hare hega ri no haha kugura cucu oje rumenya le bracket ni ri gia ei ithatu ana hare icina tu umaiga no gure iguru
Baithe no mesoso ni ko era mekaia na uthira iguru ugu. Turugiga na uthira iguru tukwena ku thigatu. Koguo atire na thina. Ungikora soso anyu bro. Ngara uthira iguru acha we. Ugite we kumaite. Ugite kumaite. Eita na nginya dapo ni makiri aingi. Dapo ni andu aita ni mari aingi. So ini akigwetete ite we. Heka utongi ite tunaite. Heka utongi tucoka tukwithdraw. No withdraw ire. Ya to ni hena rupu ore igirire hotu. Turi mundu agure soso, tutenda soso we mwenye agure ari. Tukira soso tuite. Twakinyira kuma riri kuma na ite guthie na iguru ri. Kono rikana riri tugire ithatu kuma rite guthie na iguru. Okay. Koguo ri ugura tukiuga ni tukwetha strategy ya nuka heo. Ite tunaite. Ite tunaite no imwe. Tondu riri ndapo ni kugina andu aite ngi muno. Ona mutumisi uri girare kire pasa karo nyira muhoere ri akire ite akire kire 80 bari tuthikagirio ni andu akuru kwendwe kuru ingi muno matoto ni njitikitie uguo ande mwira andu akuru ni njui koguo ri Farothi yes Miami Gardens ri ni kwenda kwira andu atiri ore tukaha tukuga atiri turenda ndisha twendi yes magacigura ri ona o mugura niguo tukwendia wona tugo mu turendia broti date icio nicio turiendagia yes no rika twathie ku muthenya uriku twathie ku muthenya wa Saturday tige no Saturday ya wiki iri ingi niguo no riri no rucio turi haha bado rucio turi haha no site visit ya mbere tukamithie tiga Saturday no Saturday ingi Leverett pasagara ndoro muhita tudisha kira tu Leverett ke vazinyo atito didi yake ya pwani yes lu twina kamodo ne kaheo rucio Kamodo akaheo rucio koguo kamodo ne agoka muthenya wa rucio na katumune urathire hari eriru maita mana agicihitagia agicihitagia kwa mukira ya mbere we na rucio agakorwo nayo uguo nyoi inde amurire twarita ke koguo rucio twakona kamodo akiricifite to didi yake we no tukarigia na view ni tondu twakuhira broti ukiendia kwe ya keri riu ni twakwendekera thutha kamodo twaringia roho wa kamodo koguo karibuni sana Miami Gardens tayari na namba ya thimu ni 0798 008 kana 0720 203 Broti cicie na title deeds na thogorosho ni inclusive of title deed deposit ni 50,000 koguo no ugure makiria ma broti imwe no rutume 150 o buku broti ithatu na to uguo tu kuri mundu wa cash turakwihinda ria mweri umwe ukorwo kirikia kuriha ukaigirira down payment ya 350 icio ingi by 1 month ukorwo rikitie wewe wa cash sawa sawa na no akigoro igie site visit na mundu macio mangi mothe tukurorete he andu maretwo riri Miami VIP Club yes ni andu aria wagura broti nya tugakuongerera kingi kimwe free no nginya ingire club ini yo nigetha ugicamanie na andu angi aria maraingira no rikana Farothi ri yes turugire atiriri wona wagura broti nya ri hau ni ukari uhora VIP Club wagura broti nya urahewe imwe ndiguo yes wagura broti nya urahewe imwe wagura broti nya cia Miami Gardens uraingira thini wa VIP Club ukahewe broti wona handu akugura soso ri kabagura inya heo Ame wagura inya ri banga na kuheo no aheo ndio twabarecete maundu macio mothe nigetha riri wenda kugura soso nyumugurire na yo gure yaku riu umenyere mwatigithukania ndake no ndungi no ngure yakwa ya mutumia ya mwana na ya soso na bado uhotane hari hage tu no wathie bracket ini cio wathie bracket ini ndungitia bracket ini imwe already wina kio na ndungi soko hiti kuira thiri imwe ndo ndona we kuira thiri imwe ekituma ukorwo ukiwini broti automatically most likely over 90% ithu tu kuma igana guthire kuma nite guthire iguru hena broti thatu tathikiriria ungigurira soso wanyu broti inyari automatically ri ni kuga ni agia na broti imwe extra cioka ithano ciri ithano ri koguo ni kuga na mako hena andu angi atano ri wera gutika tiuna cia kuga ko cicigana ciri inya koguo mucereke no kage broti wengi wow good so broti arire ya ko ciri inya wacoka mucereke ri ukawini ingi ni gukorwa atiriri hari andu tingi mu koguo ri mundu ni okay inbox tha ici tumuikirie mafu na ari othe turikiirie ira thengio muno makiria ni aria marikitie kubuka already ona aria makiugite ni mekwaria tukacokia gatho nyingi muno koguo wenda uka inbox witia mafu tha ici ni 0798008008 ni namba yakwa 0798008008 kana 0720203721 0720203721 ugako nyita no nyita Mr. Maina ugako munyita no nyita twetie mafu ucagure tubangane uria mundu waku angithie kuona
na site visit ni every Saturday na nigetha tubangane wigire kindu kuria mwena wa Matu na wigire title deed yaku taria maragire ici cia Daya Pwani ukorwo ona we party aria mekwigwatira kea kuria no gikorwo na kaundu gothe gakando tondu hihi uguo turauga no ukonyire he kaundu ngenda twaririe one on one yes ndukae gutuhurira thimu hariria baruthi na namba yake kana ujarie ni mwenyewe ona ungiandikira Mr. Maina wage kumunyita wenda rakurespondera uka inbox yako niguo ni ukuhota kunyita koguo munyite wega muno tutire murango tuhingite aya tutugekira roko uguo tondu turamenya atiri ithu wira itu ni gwaka turageria gwaka andu aria mekura diaspora koguo ungigwa wena kaundu ngenda twaririe nayo one on one hihi no twaririe tuhingure murango rari ndugu by the way tawa no korenda ika no anatunyo koguo ni igwa wasi exactly twaririe yes kwa maundu maingi muno tungiteithania namo tau Daya Pwani no turateithĩrie muno surprisingly no turahete tuga deposit ya ngiri ta 30 uguo he mundu gatire ni ndingiona 30 no ngomba kuona ngiri 10 ukamwira iga 10 no tukirikia korwo rikitie bro na onde matukirikia murango hingo na rekia wika atia ukuruta wira ucio wothe koguo tutikwe mutu kuhingiriria mundu no ndunya tuhurire kana twaririe. Alright, thank you. Rucio tugakorwo site kuria Matu tugakorwo tugithie muthenya wa rucio na no tugakorwo ha mitambo-ini. Yes, thank you so much na mugie na mahinda mega. May God bless you. Kahe kiugo ungiaria iguru rigie title eno ni na kindu gwenda kumenya na atiri icon ni ndaneyo ri icon ni ndaneyo ri ona yaku ikireho. Yes icon ni nayo ona yaku iho. Yes, wow. Good. Ona wigithia wigotire yaku utiga kugena wasi ringi atungatiri ne manyita ciao utige kindu kia ta mutungatiri no menya riu ona akira mushirika agumwira we kuko na title we mundu anyira njira ni akoma ne nyuma ni andu aitu mathekeririo the makijira mbeca ni ciathie ndumira tu compete baikirie group ini ya family mono ne mataito de na ukwaje Daya Pwani iratumira andu ingi magena na kaundu karariho kariri nita mekire tworoko ati ungikora hingo ciothe no nginya tunywo rira hanire taroko ya hinguka haiya kumbe to nginya to wagurwo gatunywo kumbe no ugure kindu genuine na Ngai witu akiri mwega. Alright, so thank you so much, santeni sana, mbarikiwe zaidi. Igira kuria thiini wa YouTube ucarie Kasheshe Mtaani na usubscribe kuri na maundu maingi muno magukwa Baruthi wa Thayo TV na toguo tu ona thenema iria irake tonirishona ku thiini na tukurigiriria na promo kayo tukirekerere. May God bless you so much, mugie na mahinda mega, santeni sana. Lakini zimemea saidia ndani. Sasa mbona hapa? Hii ni style. Hapa kunyoa hii ni style. Unaona? Basi ungenyoa zote. Hii ni style. Hii style inanyongwa na watu wa Moscow, Russia. Yeah. It is not common in our country. Are you sure? Yeah. Are you sure? Are you sure? Ouch. Oh, unataka nini huyu sasa? Ugenda kurumirira rugano rwa Alice Muthoni uria uroigire akonirwo 500,000 nigetha atwarwo US cigithio. Ungenda kumenya no wa mukonire nduhinya haha wone rugano rwake hinya haha usubscribe urumirire ngano iria ingi tukureheire guku gwa Baruthi wa Thayo TV cia kumakania.